Morning, rũcinĩ rwega. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Ndĩrakwĩrire ũngĩũkĩra, tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa mangĩ matakinyanĩire kana matahingĩte. Twanona akĩhingĩria andũ maũndũ manene na maũndũ ma magenania, na ndĩrenda ũmũthĩ gũgũthomithia kwĩhoka Ngai. Kwĩhoka Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkĩraga rũcinĩ ũkaingĩra matatũ, ndũĩ ndereba ona ndũnamũrora, no nĩ ũmenyaga nĩ ũgũkinya Nairobi rĩ, ũregaga kwĩhokera Ngai maũndũ manini ta wĩra, ta kũhona, ta maũndũ manini, ũregaga kũmwĩhokera nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ũkomaga ũgokĩra ũgabanga, kũrĩ andũ nginya mabangĩte Sunday magathiĩ kũ, muoyo ti waku, no nĩ ũmenyaga nĩ ũgakorwo kuo, si ndio? Ũkamenya nĩ ũgokĩra rũciũ na ũgabanga, no ndũngĩtĩkĩria Ngai ũcio tũũndũ tũnini ũtinde ũgĩtanga. Menyaga kwĩhokera Ngai maũndũ manini, tondũ ũmwĩhokagĩra muoyo rĩ, ũregaga kũmwĩhokera maũndũ mau manini nĩkĩ? Haleluya! Ndĩrakwĩra nĩ egũkũhingĩria na nĩ egwĩka, tondũ muoyo nĩguo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno akũheaga na nĩ ũmwĩtĩkĩirie kĩo. Good morning, nĩ twangĩciwa Kariũki na nĩ ngwendete mũno makĩria. O tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya kwĩhoka Ngai, nĩ tũgũkorwo na mũtungatĩri tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩheo ũhoro wĩgiĩ roho na ũrĩa ũngĩmatha ũtonge, na no tũgũtonga in Jesus name. No mbere ndaya twĩna Grace Wambui, director wa Safe Drive Tours, ũrĩa wanagerera kũndũ kũnene mũno makĩria, no gũkinyagia ũmũthĩ, tondũ Ngai ndakomaga, atĩ kambuni yake nĩyo ĩheanaga maprado, maprado maya ma ngari ici nene wonaga atĩ ciatua, nĩwe ũheana, nĩwe ũkomborithagia na nĩwe ũtwaraga. Ndiũĩ ka thikũ ici nĩ mũthiĩte mĩtandao-inĩ ũkona macerebu anga maratwarwo Miami, anga maratwarwo anga nakũ, nĩwe akoragwo akĩmatwara. No arĩ na karũgano oka gũkũmĩrĩria, na nĩgetha ũmenye Ngai ũcio wĩhokagĩra muoyo nowe ũkwĩhokera mbeca, si ndio? Mbere ndaya tũmũnyitie ũgeni. Grace. Yes. Good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ? I'm Kwega fine. biũ. Ehe. Kwanyu nĩ kwega? Mwe biũ biũ We're biũ. very smart. Thank you. Ndũrĩ woka You too. gũkũ. Thank Ndirĩ you. ndoka, by the way. Ĩĩ, Yes, it's karibu lovely. Thank you. Yeah, Karibu sana. Thank you, thank you. Ndĩrenda rĩrĩ wambe ũgeithie eroreri a Kameme TV. Okay. Namba ĩmwe, ũmere rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha twambĩrĩrie. Haya. Mwĩroreri, njĩtagwo Grace Wambui Ndĩritũ. Nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa kanini kega. Kĩeni. Ĩĩ. Ĩĩ. By the way, nĩ tũrĩ mũgũnda Kĩeni. So nĩ witũ. Na mwena wa Agũthi Tetũ. Ah. Yes. Kũu nĩkuo waciarĩirwo? Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Nĩkĩ wĩkaga? Rĩu thaa ici niĩ njĩkaga tours and travel. Wewe. I own a company. I am the MD and founder, Safe Drive Tours and Travel. Kuma kũrĩa waumire? Kuma kũrĩa guothe ndaumire, igũrũ ngaikũrũka, thĩ ngambata. I thank God. Nĩguo. Ĩĩ. No nyende kũmenya o hanini, ũgĩciarĩrwo Nyĩrĩ, Ĩĩ. mwĩ mwana wao wĩ kana ga kaigana? Mamu wanyu na baba wanyu etagwo atĩa? My dad etagwo Nicholas Ndĩritũ na my mom etagwo Jacinta Wangeci, othe nĩ mũtigairĩ. O maroma makwega kũraga. Ĩĩ. Na niĩ nĩ nikanaga ka hinganda. I'm the last born of seven. No ũkĩmenya kũhaca ũguo? Na ngĩgiĩka, na ngĩgiĩka biũ, na ngĩ at least I can thank God. Ũkĩrĩkia cukuru? Ngĩrĩkia cukuru, ngĩũka Nairobi, ngĩambia gũkĩhacũ kwandĩkwo kawĩra ka 5,000. Nairobi ũkire kwao kwanza? Ndokire kwa my brother ũrĩa mũkũrũ. Ngĩkĩambĩrĩria, ngĩgĩthiĩ college o gakothi gaka ga computer, ngĩkĩandĩkwo handũ ha ndendagia stationaries, ndarĩhagwo 5,000, ngĩbutwo, ngĩrigwo ngũthiĩ nakũ. Brother yaku rĩ, aikaraga kũ? Aikaraga Umoja. Etagwo atĩa? Etagwo Kofi. Nĩwe wagũthomithirie? Ĩĩ. Ta mwĩre kaũndũ haha, mũcokerie ngatho. Thengiũ biũ nĩ kũndera na kũrũgama naniĩ, onake nĩoĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie rĩrĩ, ũkĩgiginyana Nairobi, hĩndĩ ĩyo ũgiginyanaga tondũ wanendia nguo, wanendia stationery, wanabutwo wĩra, hakiri ciaku cieĩraga atĩa? Ah, thaa icio tondũ ũkoragwo wĩ mũnini rĩ, of course wonaga Ngai nĩ agũtiganĩirie. Nĩguo, na aciari ndũrĩ? Na aciari ndũrĩ. Okay, I just lost my mother last year, on my birthday, by the way. Oh, What a sorry. coincidence. I've Pole. never understood, no nĩ Aroma. harĩ o gĩtũmi. But for my dad, ona da lose my dad nĩ tene mũno, rĩu ndarĩ na mami, so I never felt it until now my mom went, eh? So now niĩ ndiarĩ na thĩna, na ndakiuga what, like any other person, no nyende kũhana ng'ania, no nyende kũgĩa mbeca, no nyende gwĩka atĩa. Niĩ ngĩgiginyana Wangeci biũ, kũndũ kinya ndendagia maratathi, ngathi door to door, Ngeka atĩa? Ngĩambĩrĩria ningĩ wĩra wa nguo. Nguo nacio ngĩambĩrĩria, ngathiaga Turkey, ngathiĩ Italy, ngagũra nduka cia Nairobi iria nene biũ. Ningĩ ngĩgwa pa, ngĩambĩrĩria gũthiĩ na matatũ. Hai, mũthuri wakwa akĩnjĩra, aca, coka cukuru. We wahika mbere ona Ndahika. Tũtakĩmenyire wahikire ku, wahika nginya tũtoĩ. Yes. Ũkũhikĩra ha? Ah, kũhika ndahikire tene, rĩu ndĩna mĩaka 10. Yeah. Mũkuonanĩra biacara-inĩ? Ĩĩ, aca, ĩĩ, tene, no nĩ tene biũ. Nĩ tene tondũ Etagwo mũthuri atĩa wakwa arĩ mũthuri waku? campus, etagwo Kang'ethe. Kabisa. Ĩĩ, etagwo Kang'ethe Ngure. Rĩu tũke rĩrĩ haha, wambĩrĩria kambuni ya tour. Wambĩrĩria, nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie kambuni ya tour? Nĩho ngũkwĩraga, ndarĩkia nguo ciagwa rĩ, rĩu nda Wacoka rĩu zero. ndagwa, ndacoka noti rĩ, mũthuri akĩnjĩra, aca, rĩu kĩrĩa ũngĩka, coka cukuru. We nĩ arĩ passion ya gũ travel na me too, tondũ nona nĩ ndendagia nguo, ndathiaga mũno Turkey, Italy, Dubai, so akĩnjĩra coka cukuru. Ngĩcoka ngĩthiĩ utalii, ngĩka travel consultant. Niho ndambĩrĩirie gwĩkaga air ticketing. Na rĩu ndambĩrĩria Wangeci kamwe kamwe, you can imagine, andũ nĩ maragwĩtigĩra. Rĩu ũrambĩrĩria kwĩra mũndũ nĩ ndĩreka kĩna, nĩ ngũkũbukĩra, nĩ no nginya akũne mbeca ciake, agũkũne atĩa na nĩ Rĩu rĩ, mbeca nyingĩ. Nĩ warĩkia gũthoma? Ĩĩ, ndarĩkia gũthoma na ndambĩrĩria wĩra na ndambia wĩra nyũmba. Ah, we nĩ ũratũtwara ihenya we. Nĩkĩ gĩatũmire rĩu rĩ, nĩ wathoma, mwathomaga wĩ ũrongoreirie kĩ? Tondũ ndendaga gwĩka, nĩrĩo twahingũraga kambuni ĩyo ya tours. Rĩu mwaikara thĩ mweranĩra nĩ mũkwambĩrĩria Twikara thĩ, kambuni. twerana rĩu haha, coka cukuru we, tondũ mũthuri nĩ arutaga kawĩra. Ah, nĩguo wambĩrĩrie gwĩkaga ticketing, wĩmbukagĩre we, ndũkahũthĩre mũndũ ũngĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa gwĩmbukĩra ticketing, no nginya ũthiĩ cukuru, tondũ it is a system you use. Nĩ kothi. Rĩu no nginya ndingĩacokire cukuru nĩguo nyũke nyambagĩrĩrie gwĩka atĩa, kũ book tickets. Haya, mũthenya wa mbere, wabici ĩ nyũmba? Wabici ĩ nyũmba. Rĩu nĩ mũthenya wa mbere, rĩu tũcoke mũthenya wa mbere waingĩrire wabici ĩyo yaku. Ĩĩ. Wekire atĩa? Rĩu nĩ mũthenya wa mbere. Ĩĩ. Rĩu nĩ kwamba kũbuku tigiti ikĩhĩngĩcanaga. Ũmbukĩre ũ? Rĩu nĩ ũrageria kũmbukĩra arata a loko. Wambe ũmere, wambire kũmera na Ĩĩ. thimũ? Ĩĩ, ona nĩ ũrera kila mũndũ, ona arĩa twathiaga nao thabarĩ, nĩ ũkũmera nĩ ndĩreka ũna. Ĩĩ, ũngĩona nĩ Ũngĩona ona mũthuri wakwa nake akĩni support mũno, tondũ nĩ arĩ na arata actually. Acio nĩo matũteithirie, tondũ those people who don't know you, who knows you, Matigũteithagia. Matingĩgũteithia. Ah, Niĩ ndiambukĩire ona ũmwe by that time. Matingĩgũteithia. Yeah. So ngĩambĩrĩria kwĩrwo, na rĩu nĩwona yona ũkĩmera, ndũramera nĩ hĩndĩ wambia. Oi, ĩĩ. Now you, this is what you do. This is my work. Yes, this is Ai, my nĩ work. ndatigire kwendia nguo. Yeah. Ĩĩ. Rĩu Nĩ twĩkaga ũũ. kwĩihũria. Rĩu twĩ na kambuni ya tours. So this is what we do. Rĩu tũgĩkĩambia kũmbukaga Mombasa kĩ, ũkahĩngĩcania tigiti, ũkagĩthiĩ hathara, ũgakora nĩ ũrĩhire. Yeah, but you know, practice makes perfect. Nĩguo rĩu rĩ, nĩ harĩ wambirie kuona rĩu rĩ kwĩna maciaro ma matunda ma wĩra waku? Nĩ hamonire, yes, rĩu Ngai nĩ ambia gũtũcokeria mahoya? Ah, harĩa twambirie kuona hena maciaro rĩ, nĩ after kũbuka book tickets, tondũ nĩcio twambĩrĩirie mũno. By the way, rĩu nĩ twĩkaga kinya tours, no rĩu tondũ twambĩrĩirie na tickets, rĩu harĩa tuonire maciaro nĩ harĩa twambĩrĩria kũingĩrana na corporates, kambuni. Ũgakora kambuni nĩ ĩrakũhe wĩra, magoka magaũtrust, magakũhe wĩra, nawe ũkaũruta wega. Na kambuni ĩyo rĩngĩ ĩna andũ ta 20, ũkaheo wĩra wa andũ ta 20 kũmatwara kũndũ ta US. Ũkamethera gĩa kũrĩa, gwa kũkoma. Kĩndũ gĩothe. Hotel booking, okay, visa nĩ ũkũmahe requirements, tondũ ta US no nginya wĩtware embassy. Rĩu ithuĩ tũtingĩhota kinya that kĩrĩa. No okorwo nĩ mĩkawa rĩ, nĩ ithuĩ tũkũmaorganizĩra. You know, o kahora o kahora. Na tickets. Na tickets. Kila kitu. Na kila kitu. Rĩu ũgakora nĩ at least you are doing good. Ũkĩruta kambuni ĩmwe wa ngeci, it was done. So now wĩna hinya wa gũkorwo ũgĩthi Ku approach andũ. Ku approach andũ Na aingĩ. nĩ ũkũmera njĩkagĩra kambuni ĩno. Rĩu rĩ, nĩ harĩ mwambĩrĩirie rĩu kwandandũka nginya rĩu nĩ mwĩna makari mau mothe ndĩronire rĩ, mohiki rĩ, ma Range Rover, nĩ harĩ mwambĩrĩrie kwandandũka rĩu ngũkĩona nginya rĩu nĩ mũkwambia maũndũ ma bridal? Yes, naho hau rĩ, twambĩrĩirie na ngari ĩmwe, Prado. Tukĩgũra Prado, na rĩu wagũra Prado ĩno, ũgũthiĩ kuga ndũrĩ na ĩmwe. No nginya ũkorwo wĩna nyingĩ. So tũgĩcoka tũkĩmenyanĩra na andũ arĩa angĩ marĩ na ngari ciao. Prado nĩ iria. Ĩĩ. Iria ciothe nĩ inyuĩ mũneanaga? Yes. Cia ũhiki, cia corporate na V8. Ĩno ya mbere nĩ V8. Iria nĩ V8? Yes. Iria ciothe nĩ cianyu? Yes. Ũĩ mwathani Ngai ndũkĩnyonekanĩre ona niĩ. Rĩu rĩ, Yes. Nĩkĩ mwĩkaga? Nĩkĩ mwĩkaga specifically rĩ, ngari iria rĩ nĩ cia andũ aya me haha igũrũ, no ndĩraiguire nĩ mũheaga mũndũ akombora ithano, mũkamũhe ĩmwe? Ĩmwe. Nĩkĩ? Free. Kamũhe, ta twĩre kĩrĩa mwĩkaga. Aya, for example, ta rĩu ngari icio rĩ, wona hau rĩ, mũndũ angĩũka anjĩre ndĩna ũhiki Wangeci, ndĩrenda V8 ithano, niĩ ona ũtanjũrĩtie, ona nĩ njũĩ nĩ aira customer angĩkorwo nĩ marona, I give you one, one, For one free. For free. Ehe. Ngakwĩra rĩu haha wakombora ithano, ĩmwe wĩnayo for free. Kabisa, niĩ rĩu nĩ ngũhika, ũhiki rĩu wakwa nĩ ũroka, ĩmwe for free. Yes. Aha. Ĩĩ, tũgakũhe ĩmwe for free. Tũgacoka honeymoon package nĩ twĩkaga. Rĩu twagũtwara honeymoon rĩ, hena excursion tũkũheaga for free again. Yes, so itũ ĩkoragwo ĩrĩ ngari na honeymoon package. Haya, hau niho handũ ha andũ makoragwo mahĩngĩcĩkĩire. Yes. Ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mareka ũhiki no matirĩ na idea honeymoon kũrĩa mekwenda gũthiĩ, ũrĩa gũkoragwo gũikarĩte. Nĩ kũmera ũmeraga kana ũmaikaragia thĩ ũkamera rĩu gũkũ nĩkuo mũngĩcagũra? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, mũndũ nĩ woka wanjĩra nĩ ũreka ũhiki na ndũrĩ ũndũ ũĩ wa ngeci, ndũramenya ũkwambia nakũ, no nĩ ũrenda honeymoon na nĩ ũkwenda, no ndũrĩ na idea nĩ kũ ũngĩthiĩ honeymoon na ũkũruta kinya ngari ta icio kũ. Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, ta rĩu na gũkũ Kenya locally gwĩ kũndũ gũthiagwo honeymoon, tũthiaga na budget ya mũndũ, ona wa kanini ona wa kanene. Kũrĩ Tũthiaga na kũndũ ũrĩa- kwega Kenya? Yes. High Biũ, class biũ. kwa honeymoon. Yes, ta Mombasa, Malindi, andũ matoĩ kũndũ gwĩtagwo Watamu. Kũndũ kũu guothe nĩ kwega, ũthiaga ũkarigwo kana wĩ Kenya kana nĩ honeymoon. Koguo Grace, ndakũrehera ũhiki wakwa rĩ, njuge nĩ ndoka kwĩ Grace, nĩ ũhiki ndĩreka, nĩkĩ ũni obaga? Haya, woka rĩ, nĩ ũhiki ũrenda, nguobaga ngari number one. Ngari. Number two, nguobaga honeymoon package. Ngoka ngakũrehera option ta ithano, ngakwambĩrĩria na kũndũ gwĩtagwo ta Mombatha locally, yani locally ngakwĩra nĩ ũgũthura gũkũ na gũkũ na gũkũ, na nĩkuo ndagweta. Okorwo nĩ wauma nja hanini, rĩngĩ nĩ ũraigua no ũhote kuma nja Wĩna hanini rĩ, kĩndũ. no ũthiĩ Zanzibar. Zanzibar is Tanzania. very nice. Wakorwo ningĩ nĩ waigua nĩ ũkwambambata rĩ, gwĩ kũndũ twĩtaga Maldives. It is an island. Gwĩ kũndũ twĩtaga Bali in Indonesia. Gwĩ kũndũ twĩtaga Seychelles, Indian Ocean. Kũu anga nĩkuo ngenda. Ĩĩ. No rĩu high end biũ rĩ, nĩ Seychelles na Maldives. No gwĩ kũndũ kũngĩ itangĩenda gũtiga na nĩ kwega mũno, by the way, ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ, Dubai. Dubai. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mau nĩ mamwe marĩa mwĩkaga. Rĩu ũhiki nĩ twarĩkia. Ũhiki nĩ twarĩkia, Tuge yes. atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ birthday yakwa nĩ October, ndĩna andũ ndĩrenda tũthiĩ Benja, no njende tũthiĩ nake tondũ ndarĩ athiĩ kũndũ, kũrĩa athiĩte nĩ njoro kũnene, ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ nake Zanzibar. Nĩ ũgũtũtwara, ũtũhea, wĩkaga atĩa? Birthday, yes. Rĩu birthday nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ twĩkaga, by the way, mũno. Ona ũngĩingĩra website-inĩ itũ nĩ ũgũcikora, ndĩciĩkĩrĩte kũu mbica ciothe. Na sorry to say, ndirana celebs na andũ anini. Kila mtu. By the way, mũndũ ndakone atĩ ndĩra deal na andũ ta Lilian Muli na Terian Chebet ndangĩ afford, woi aca. Ona kuo tũthiaga na budget wa ngeci, ngũgwĩkĩra Rĩu makanyamũ nĩ kega kĩ ka rĩu niĩ birthday. ĩyo nĩ birthday yakwa, nĩkĩ Keki nĩ yaku for free, nĩ yakwa. Keki for free? Ĩĩ, keki. Keki for free, arabu ngerie gũgũthondekera rĩu package njega. Arabu ũnde option ya kũrĩa ingĩthiĩ. Na ngũhe option ya kũrĩa ũngĩthiĩ birthday. Birthday nĩ tũthiaga Mombasa locally as well, no ũthiĩ Zanzibar nacio, no ũthiĩ Dubai, na gũkũ locally rĩ, ona Masai Mara, ona kũndũ gwĩtagwo Ol Pejeta, ona Samburu, anywhere in Kenya, birthday gũtirĩ kũndũ ũtangĩkĩra. Yes. Koguo Na tũgakũhe ngari ciĩtagwo tour vans. Icio nĩ cia gũkua andũ aingĩ. Oh. Yes. Rĩu mũgũtũgĩra harĩa tũgũkorwo? Ngũgĩraga gwaku mũciĩ. Wow. Rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ twarĩrĩria ũhoro wa ticketing? Yes. Mũndũ wothe ũtoĩ ũrĩa egũkuona ticket ciake cia ndege, mũndũ ũtarenda gũthumbũka, mũndũ wĩna visa yake no ũkũne details, ũkamũbukĩra, ũkamũrĩhĩra, we wĩra wake no gũthiĩ ndege-inĩ. Na Nĩtiguo? Ticketing rĩ, to ticketing, nĩ tũkoragwo na association ĩtagwo IATA ya travel agents othe. Tũkoragwo na marũa macio. Nĩ ithuĩ twĩbukagĩra tickets citũ. Nĩ tũkoragwo na marũa macio ma IATA. Mũndũ wothe wa thirikari kana corporate nĩ oĩ. Ta rĩu ũtarĩ IATA ndũngĩhota kũheo wĩra kũndũ. Yes, na nĩ tũrĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo CATO Kenya. Tũkoragwo kũu, na ũngĩingĩra ũtũrore nĩ ũgũtũkora. Rĩu ticketing rĩ, tũmĩkaga na njĩra ĩyo. Okorwo nĩ ta visa ta icio rĩ, cia Dubai nĩ tũteithagĩrĩria, na cia China, icio nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Visa. Ĩ, na ha Dubai ndikwaga kũgweta. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrathiĩ Dubai thikũ 2 rĩ, ngũheaga visa ya 5,000 peke yake. 5000 only. Haya, reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Dubai na mũthuri wakwa. Ta ndathiĩ leave, nĩkĩ ngũbatara? Ngũbatara ta mbeca cigana ũguo? Gũthiĩ Dubai thaa ici rĩ, nĩ tuge ũgũthiĩ ta July, nĩguo thaa ici nĩ low season. Ũguo by the way, Wangeci, angĩkorwo gũthiĩ na ndege ĩrĩa ĩtagwo Emirates, ũkũbatara o ngiri 70, kuma ngiri 75 only peke yake, na no icio cikuĩte kĩ. Wakinya kũrĩa rĩ, ũgũthiĩ nyũmba ĩrĩa nene, the biggest, the tallest building in the world, ĩtagwo Burj Khalifa, up to 124th floor. Ũgũthiĩ ũkuo nĩ kĩndũ gĩtagwo dhow cruise. Ĩyo rĩu nĩ ndũ? Meri. No igua ĩna ngiri O cigana? niĩ? Ĩĩ. Sawa. Ũcoke Niĩ na mũthuri wakwa. Yes. Ũcoke mũthiĩ kũndũ gwĩtagwo desert safari, mũgakuo nĩ ngari iria cithiaga ũũ desert-inĩ. Kumbe andũ aya matũraga matũticĩra gũkũ makĩhũra mbica ya Dubai matikoragwo marĩhĩte mbeca nyingĩ. Aca. Ona he hĩndĩ tũrarĩhagia kinya ngiri 60. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya maũndũ mothe marĩa twĩkaga. Nĩ ndanyita birthday parties, mũndũ ũrenda ũtarenda gũtinda ũgĩthumbũka na mĩhang'o, tondũ ndũngĩhota wĩ wĩra, wĩna maũndũ maingĩ ũrabanga. Birthday parties, bridal showers, Bridal cars and bridal cars na honeymoon, honeymoon packages. Honeymoon packages. Icio rĩu nĩ twasettle. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mwĩkaga? Marĩa mangĩ twĩkaga rĩ, makanitha nĩ tũmatwaraga pilgrimage Israel. Ĩĩ. Ta rĩu kũrĩa St Justin gwitũ Rũirũ, ũke ũkoya atimia acio a Ngo Shua. yothe ngamakua, ngamatwara kũndũ gwĩtagwo Israel. Makahoe. Ngamahe trip ya thikũ 10, gũtirĩ kũndũ matagũthiĩ, makinya mothe ma nĩ Jesu mothe. agereire. Na Jesu mothe, thikũ 10, ngakũhe package njega mũno. Thikũ Ũguo gũtirĩ kũndũ 10? ũtegũthiĩ, kinya kana ya Galili, kinya Dead Sea, ũgere kũu guothe. Tũgakũhe package ya nayo ya thikũ 10 ya gũthiĩ Israel. Na package itũ, by the way, ĩ raithi mũno na ti mbeca nyingĩ, Wangeci. Yes. Rĩu rĩ, makanitha. Makanitha na kĩndũ gĩtagwo conferencing and team building cia makambuni. Cia makambuni. Yes. Nĩguo. Na kĩndũ kĩngĩ ndingiuga gĩtũinuĩte mũno, Wangeci, nĩ ciama cia athuri na atumia. Yes. Arĩa nao Aya athũngũ? Mathiaga Masai Mara nĩ Indians. Ĩĩ, nĩ ageni acio, nĩ ageni aitũ mathiaga Masai Mara. Hau naho nĩ ithuĩ tũrasponsaga nyamũ ĩno ya Jeff Koinange ĩrĩa arĩ Naivasha. Rĩu hau twarĩ Naivasha. Hau naho. Haya, rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte na nĩ mwatwĩra na nĩ maũndũ manene. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ nĩ twarĩkia maũndũ marĩa mwĩkaga? Tũtirĩkĩtie. Tũtirĩkĩtie, nĩho ngũkaga ha kĩndũ gĩtagwo ciama. Ndege nayo tũkaingĩra tũgĩthiĩ ku? Ĩno rĩ, ĩtagwo air charter. Wawe. Ĩno rĩ, nĩ ĩrĩa, Wangeci, reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ũreka ũhiki tawe rĩu, no ngũrĩhĩre nuthu nawe ũrĩhe nuthu. Ngeka Saturday. Haya, rĩu ĩno rĩ, gaka ithaa rĩmwe tu nĩ 180,000. Tũthiĩ kũ? Rĩu o kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ithaa rĩgima, kũrĩa ũkwenda guothe kũrũrio nĩ ndege ĩno, nĩ 180,000, one hour. Icio na ti goro, ithuĩ tũkĩrĩ Na ndege ciana cia ĩno rĩ, mũthamaki. ũngĩenda kuoya ona no woe ĩrĩa nena nene, ĩna capacity nene, ĩ mũgũkuo mũrĩ andũ aingĩ, ta andũ anana. Kũrĩa tũgũkwenda Ũkũrĩha gũthiĩ. 180. Kũrĩa tũkwenda gũthiĩ. Ĩĩ, wakuua ka andũ erĩ no 180, wakuoya andũ anana no 180, kaba ya andũ anana. Kaba andũ anana tondũ cũcũ witũ no nyende ingĩre na andũ angĩ kadhaa, si ndio? Yes. Niĩ ngenda ya andũ anana. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha ũrĩkĩrĩrie tondũ nĩtũrenda kũmenya ũrĩa mũndũ angĩkuona. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda birthdays, kũrĩ andũ marenda ũhiki wao, tondũ rĩrĩ mũndũ atũraga, you live once. Andũ a kwĩhinyĩrĩria ũhiki waku ndũgĩre Prado na ndege ĩyo mũthiũrũrũkio na cũcũ wanyu, si ndio? No mbere ndaya ndĩrenda rĩrĩ, Grace, kũrĩ andũ matũraga mei ta rĩu we rĩ, tiga nĩ kwĩĩtĩkia rĩ, ndũngĩathire kĩrathi kĩu ũrĩ. Kũrĩ andũ meigagĩra raini, niĩ no nyingĩrire nduthi, matũraga nduthi igũrũ. Kũrĩ andũ matũraga tukutuku-inĩ, nĩ kwĩnyihia, ndonaga tangĩkĩra kĩrathi kĩu. Ndĩrenda ũmĩrĩrie mũndũ na ũmũhe mwĩhoko na kĩrĩa gĩatũmire wĩĩtĩkie ũthiĩ kũrĩa igũrũ. Ĩyo kamera. Haya, rĩu niĩ kĩrĩa ndingĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria rĩ, nĩ wa mbere ndũkana give up. Ndũkaneire. Gũtirĩ handũ ũtangĩkinya by the way. Ona angĩkorwo rĩngĩ ndũthomete na nĩ wĩkĩte biacara na ũga succeed, no wĩtĩkia Ngai waku. Gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Ona angĩkorwo nĩ thabarĩ icio irathiĩ ũkona ta rĩu thaa ici tũratwara thũngũ Masai Mara, kwĩna wildebeest migration. Onawe no ũthiĩ akĩrĩ o kuma 15,000 wa Ngeci. Nĩ ũgũthiĩ na ngũkũhe van yaku. Ũkuo nĩ van ya tua. Ũrĩtinda nayo gĩthaka. Twara na mbeca cigana? Kuma 15,000. Nacio icio indipendaga mwathi mũkawa ũrĩkũ. Na ti mũkawa mũru tondũ gũtirĩ handũ gũkoma nja. Haya, ngĩrĩthiĩ ũka kahora. Yes. Tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũu kwa niĩ nĩ gũthiĩ kũu kwa World Masai Mara. Masai Mara. Ngwenda mbeca cigana? Ũkwenda kuma 10,000 icio. Pekee. Peke yake. Thikũ cigana? Thikũ igĩrĩ. Either 3 days, sorry. 3 days. Ndakũnengera ngũhe ngari ĩgũtware ĩtinde nawe gĩthaka mũkĩona mĩrũthi mũgacoka nayo haha. Hau hena irio? Hena irio cia mũkawa. Mũkawa ũkĩrĩ hau accommodation, hena accommodation, hena game drive cia gĩthaka. Ũkiuma haha woe ciakwa tiguo? Rĩu rĩ, reke tuoe thimũ. Reke tuoe thimũ nĩgetha twaranĩrie na andũ. Hello? We? Gĩcigo? Kana ĩtagwo atĩa? Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru wa Ngeci witũ. Ũyũ ngirĩthiĩ ũkwenda kũmũũria atĩa? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩekĩte wega mũno. Nĩguo nĩguo. Na nĩ mũno nĩ ũndũ ũguo atũtaritha wĩra. Nĩguo. Na nĩ ũgũcagacĩrithia ũgeki mwega bũrũri-inĩ. Nĩguo. Na tondũ ndĩreka ũhiki rĩ. Nĩ nguoya namba yake tũgũrane mani ngakuo nĩ gatĩga mũndũ wakwa. Ĩni mũtũrĩre akĩrĩ o rita rĩmwe mwana witũ. Ndikame. Ũkĩ mũndũ ehinyĩrĩrie na wĩna mbeca. Tuoe thimũ ĩngĩ. Mũkuo nĩ Prado. No ũkuo hau nĩ nduthi. Hello? No wĩ gũkũ. Hello? Haya, tuma nĩ tũrathiĩ na mbere kwĩna thĩna kanini ka thimũ. Nĩ tũrathiĩ na mbere. Atĩ wauga 15,000 Masai Mara. 15,000 kuma 15,000 Masai Mara nĩ ũkinyĩte. Niĩ wanjĩra ũguo ũcoke ũnjĩre ũndũ ũngĩ twauma haha. Aca ndingĩgeria wa Ngeci. Rĩu rĩ, reke njũrie atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũrĩ amwe a Kenyans arĩa mara support local tourism. Na nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno. Nĩ thirikari ĩtarĩ andũ no maroya o kahora o kahora no wonaga mũno mũno a Kenya mathiaga tu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna birthday. Matirĩ marahĩmbĩria kuoya family gũcitwara tondũ hihi meciragia nĩ thũngũ ithiaga. The mentality atĩ ya thũngũ nocio ciũkaga rĩ, no yo ĩrĩ ho. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ thirikari ĩtararuta wĩra ĩ kũ enlighten andũ ĩ kana nĩ kĩĩ kĩngĩkwo? Haya, hau ha Ngeci rĩ, gwa thaa ici reke njuge nĩ gũcenjetie. Nĩguo. Ti ta tene. Nĩguo. No andũ aingĩ nĩ ta kwaga information. Nĩguo. Wathi gwĩka atĩa? Thikũ ici wa Ngeci 60% of the locals, 60% nĩo customer aitũ. Gũcenjia mũno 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 mũno. Na arĩa angĩ matarahota gũthiĩ rĩ, ti kwaga kĩndũ ũngĩthiĩ nakĩo tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo na pressure ya wĩra wa Ngeci. Ai rĩmwe ũgagĩkorwo na wĩra too much, ũkona ici na nĩni ndĩracietha rĩ, ngũhera ndĩcitige. Ũkoya ona weekend, Friday na Saturday, I mean Friday hwainĩ, Saturday na Sunday ũgacoka. Ũgathiĩ. Thaa ici wa Ngeci niĩ nĩ ngũtetera locals ndi ũmwe wao. We are traveling. Na arĩa matarathiĩ mamenye by the way ona ti mbeca nyingĩ. Ndũkone mũtalii arĩ ngari-inĩ ũguo agĩthiĩ. Wĩcirie nĩ mbeca nyingĩ. Aca, nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Na nĩ ta ithuĩ tũgũcustomizagĩra kĩrĩa ũrenda, ũgoka ũkanjĩra Grace, niĩ ndĩna 15,000. Na ndĩna family yakwa, o mũndũ o mũndũ. Okorwo nĩ Mombasa, SGR nĩ 1000 wa ngeci gũthiĩ Mombasa. Gũcoka nĩ 1000 wa ngeci. Nĩguo. Ũgetherwo handũ koywo mũkawa nĩ ngari. Ndĩrenda ũmere rĩrĩ, bata bata, reke tuoe thimũ. Francis. Yes. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ũyũ Grace ũkwenda kũmũria atĩa? Ya, nĩ ndĩrarora, ndĩramũrora mũkĩaria ũhoro wa ngari. Ehe. Na za unachukua na how much? Ate? Ngari ya mũico ũraga na mbeca cigana? Aneanaga package ngari 5 agakuongerera ĩmwe Prado V8. Na kama umechukua moja? Aneanaga package, aneanaga ciothe. So no matia kunengere ci ciothe. Tondu nĩ package. No, to mũhaka wakorwo ndũroya ciothe rĩ, to ndũkuongererwo ngari. No ngĩkorwo nĩ ũgũkinya 5 rĩ, ona ĩmwe nĩ tũkomborithagia. Tũtingĩaga kũheana. Nĩ mũkwaria mauma haha, ndũkũneana namba. Francis. A full package. Nĩ egũkũneng, nĩ mũkwaranĩria mauma haha. Thank you. Haya, ndiũĩ kana hena thimũ ĩngĩ kana thiĩ na mbere na kĩũria gĩakwa. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Tũgũcokagia ũhoro wa local tourism. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ. Andũ nĩ mahĩmbe. Oh, ngũkũragia atĩrĩrĩ. Hoteli rĩ, kũrĩ andũ matamenyaga atĩrĩrĩ bata wa gũthiĩ na kambuni nĩ tondũ nĩ mũkoragwo mũrũĩrĩire mathogora manyu mũkaranĩria na mahoteli. Hihi no ũmerethere ũguo? Bata wa gwĩtwara gũthiĩ na ithuĩ rĩ, number 1, mĩkawa ĩno yothe locally ona nja, mĩkawa ĩmwe, we are given contract rates. Nĩ tũheagwo kĩndũ gĩtagwo, ngũgĩta atĩa? Contract rates. Mũkaiguithanĩria. Bei ĩrĩa itũ tũheagwo wa ngeci rĩ, no ngwĩre ũthi mũkawa ũcio ũrie bei, ũrĩhio goro. Nĩguo, maita ta matatũ. Na maita ta matatũ goro. Niĩ ngũkũhe na raithi. Tondũ niĩ commission ĩrĩa hetwo rĩ, no hote kũwaka nayo. Nĩguo. Haya, kĩndũ kĩngĩ, ta rĩu thaa ici rĩ, andũ arĩa othe tũrambukĩra gũthiĩ holidays. We ndũngĩthiĩ mũkawa ũmere nĩ ngathi holiday August. Ta rĩu client yakwa othe arĩa mokĩte ndĩrambukĩra holidays. Manengerete deposit kĩndũ kĩnini mũno. Wathi direct mũkawa-inĩ megũkwĩra aca. Nĩguo. Rĩha nĩguo tũkuohere kĩ? Nĩguo. Yes. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, ndĩrona mũndũ gwĩtwo Francis kuma Nanyuki aranjĩra atĩrĩ, please nitumie namba ya Grace, nimesikia yuko na mambo poa sana na nataka kutravel. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, website muonekaga atĩa, mwĩtaga atĩa? Ithuĩ twĩtaga Safe Drive Tours and Travel Limited. Website itũ nĩ www.safedrive SAFE. Nacokera tutware kahora. Haya, nĩ ndĩrathiĩ henya. Haya, www dot safe drive, safe drive ĩrĩ one word, dot co dot ke. Nĩguo. Woka gwa social media twĩna kĩndũ gĩtagwo Facebook page. Twĩtaga Safe Drive KE. Wathi IG no Safe Drive KE. Twitter Safe Drive KE. Nĩ ũgũtũkora kũu. Na ĩ namba? Namba itũ nĩ 0712 381 382. Cokera. 0712 381 382. Nĩguo. Yes. Rĩu tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ makwĩroreire mũrutithanagia nao wĩra, makũrutagĩra wĩra mwega, kũrĩ andũ ũngĩenda kũgeithia, ũrenda kũgeithia na mũthuri waku ndagĩkuona nake o haha. Mũthuri No haha. ũkĩmwĩre o kaũndũ. Kuona mũndũ ũra support mũtumia. Rĩu number 1 no ngene mũno na Mũthuri, ũkwambĩtie wega na kwĩtiria. Mũthuri. Ndĩrenda igue wega. Ngwendete ma. Niĩ harĩa ũndutĩte. Nĩ ngwendete mũno. Na Ngai agũteithie na akuongerere matukũ. Amen. Na ciana citũ nĩ ndacihoera mũno. Nĩguo. Na timu yakwa. Nĩguo. Nĩ ndĩ timu ya airĩtu. Nĩguo. Tũrutithanagia nao wĩra na matereba. Nĩguo. Timu yakwa yothe nĩ ndamũgeithia. Na nĩ thengio nĩ kũni support. Na tũthiĩ na mbere na gũteithania. Ona customer citũ. Nĩguo. Nĩ twauga nĩ wega. Ona arĩa marenda gũka, you are most welcome. Na will not disappoint you. Nĩguo. Thank you mũno Grace, na Ngai wa muoyo akũrathime, akwandandũrĩre mĩhaka maũndũ mothe tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩtie rĩ. Ũmũthĩ njambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩtĩkagĩria Ngai gũkĩrio na muoyo nĩwe aheanaga rĩ, twagaga kũmwĩtĩkĩria na maũndũ manene manini, gũthiĩ ta gũtwarwo Dubai, gwĩka mũhiki na Prado 8 na gũtwarwo na ndege. Tũu nĩ tũũndũ tũnene kwĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Thank you so much. Karibu sana. Ndakena. Thank you. you, thank you mwirori wa Kameme TV. Tuma na Grace wa kuria gwitagwo Director Safe Drive Tours, na nĩagũkwĩra kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra, na tiga kwĩnyihia, tiga kwĩnyarara. Muoyo nĩ makĩria ma mbeca icio cia gũthiĩ Malindi. Na waigua gũthiĩ Masai Mara nĩ 15,000 peke yake, surely ndũhũre thimũ ũthiĩ na bũrũri ũyũ tũgũikara o rĩmwe, si ndio? Tũthiĩ thĩinĩ wa thoko thũgũrĩ, na nĩgetha tũmenye kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthogora, na nĩgetha tũcokererie na Pastor Njoroge, na nĩgetha akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, we ahunjagia kĩngĩ tofauti. Thutha wa gũthiĩ kwĩ Ngai rĩ, ndũbataire gũikara ũthĩni-inĩ. Ngai nĩ endaga, nĩkĩo ũigua atĩrĩrĩ, Jesu arĩ carpenter. Arĩ carpenter nĩkĩ? Nawe ũikarĩte hau wetereire atĩ wacha niombe Mungu anionekanie. Lazima ufanye kazi, lakini utafanya kazi namna gani? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.